Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Rĩu pastori ngumo Pastor Ezekiel nĩ arekererio nĩ igoti thutha wake gũikio ngono last week. Igoti rĩarekereria pastor ũcio na cash bail ya ciringi mirioni 1.5 kana bodi ya ciringi mirioni 3 na indo cia mũigana ta ũcio. Pastor Ezekiel anyitirwo thutha wa kũhutithanio na Pastor Paul Mackenzie na ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahora. Arũmĩrĩri a Pastor Ezekiel makoretwo makĩrũrũngana nja wa igoti rĩa Shanzu kũrĩa Mombasa makĩenda mũhunjia wao arekererio, makiuga ndarĩ na mahĩtio na marĩkũ. Mawakiri a Ezekiel nĩo Cliff Ombeta na Danstan Omari mera igoti atĩ gũtirĩ bata pastor athiĩ na mbere kũhingĩrwo thero tondũ maabitha arĩa marahetwo ndukũ cigana ũna nĩguo mathuthurie kũnyitwo gwake matirĩ na ũira wa kũigana, na koguo gũthiĩ na mbere kũmũhingĩra cero nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire, kĩũndũ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ mũgarũ na ihoto ciake cia ũmũndũ na ihoto ciake kũringana na gatiba. Koguo Pastor Ezekiel nĩ akorwo akĩrekererio na cash bail ya ciringi mirioni 1.5 kana bodi ya ciringi mirioni 3 na indo cia mũigana ta ũcio, na nginyagia igoti nĩ rĩakorwo rĩkĩmwenda ndakagerie kwaria mũingĩ-inĩ ndeto ciĩgiĩ Shakahora kana marĩa marakoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Shakahora. Koguo nĩ akorwo akĩgirio nĩ igoti to comment about Shakahora. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.